Nĩ twamũgeithia mũno eroreri mitambo ya Nĩkĩo Kĩigaga, twamũgeithia na ngeithi cia wendo wa Mwathani mũrĩega. Nĩ mũthenya ũngĩ mwega wa kĩrathimo Ngai witũ atũhe, mũthenya tũreganĩra nĩ tondũ nĩ Ngai ũtũmĩte tũkorwo ho. Nĩ tugaga kaingĩ mũno mũthenya ũgũkĩa kana wone nĩ wokĩra, hĩndĩ ĩrĩa wonaga nĩ wokĩra ũkamenyaga noguo Ngai agwĩciririe. Tondũ nĩ kũrĩ andũ aingĩ mokĩrire marorio ya mbĩrĩra, angĩ nĩ hĩndĩ mararorio tũburi-inĩ, angĩ nĩ hĩndĩ maraikia thari. No we Ngai nĩ onire tu arahũke nĩ tondũ ena mũbango mwega igũrũ rĩaku. Ũndũ ũcio tuguo wiki nĩ ũtũmaga tuge Ngai witũ agocwo. Ngai witũ akũrathime mũno nĩ ũndũ wa subscription cianyu, inyuĩ mũtũ-subscribagĩra channel-inĩ ĩno itũ, inyuĩ mũtwandĩkagĩra thamanji, inyuĩ ona mũtũhihinyagĩra ngengere ĩyo. Ngai witũ amũrathime mũno. Gũkũ tũgathagĩrĩria Ngai, tugaga nĩ Ngai mũthingu na nĩ Ngai mwĩhokeku na nĩ Ngai muma andũ, ona ndakoragwo ahana mũndũ wa thĩ. Nĩ tũthiĩte wega mũno na njĩra ya magegania na Ngai nĩ aratwĩka maũndũ mega mũno, nĩ tondũ nginyagia na hau ũguo tũkinyĩte gũkũ mĩtambo-inĩ ya Nĩkĩo Kĩigaga, nĩ tũkoretwo tũkĩrũgamĩrĩrwo nĩ kambuni ya Golden Ridge Well. Kambuni ya Golden Ridge Well makoragwo harĩa Eden Plaza Kasarani, next to Family Bank, opposite Kasarani Police Station. Na kambuni ĩno ya Eden Plaza, ya Golden Ridge Well, madiraga na ũthondekani wa njuĩrĩ nĩ inyuthi, gũthondeka andũ njuĩrĩ wega na gũthondeka airĩtu njuĩrĩ wega, ona atumia magathondekwo njuĩrĩ wega magathakara. Ũkona mĩaka yaku nĩ yatirihũka thĩ kidogo, na nĩ mekaga makeups, all types of nails, nĩ mekaga pedicure, manicure, facial kana facial na massage na body scrub na waxing. Nĩ gũcokererwo rĩngĩ makoragwo harĩa Eden Plaza Kasarani, next to Family Bank, opposite Kasarani Police Station. Angĩkorwo wĩ mwanake hau na wĩ mũirĩtu, tiga gũikara nyũmba. Angĩkorwo nĩ wagĩte otherwise biũ na mũtũrĩre ũkona nĩ warunda, kana kĩheo gĩaku nĩ kĩa wĩra ũyũ, no ũkorwo rĩngĩ kothi yaku ti ĩno na ndũrĩ ũndũ ũreka, hũra namba ĩno ya Golden Ridge Well nĩ 0792546221, ũthiĩ wĩke kaũndũ. Noko hihi haha nĩho kĩrathimo gĩaku kĩrĩ, na Ngai witũ nĩ egũkũrathima na nĩ egũgwĩka maũndũ mega. Nĩ mũthenya ũngĩ mwega wa kĩrathimo, nĩ twacererwo kana ndacererwo nĩ mũthuri mũrata wakwa, nĩ bishofu, na nĩ mũkũririkana hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ erĩga gũka gũkũ na tũkĩrĩkanĩra na inyuĩ nĩ arĩũkaga nĩgetha agatũhe ũhoro mwega. Nĩ mũthuri wikangĩtie tũmatukũ, ũguo maũndũ marĩa angĩkorwo agĩtũhe aratũhe ũhoro oĩ kũna na akaũmenya. Ũyũ nĩ mũthuri ũngĩkũbundithia kana ũngĩkũruta na gũkania na kuonia njĩra ĩrĩa wagĩrĩirwo nĩ kũgera. Na mũno mũno hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, hĩndĩ ĩrĩa twaragia mũthenya wake wa mbere, ndaiguire nĩ ohĩgĩrĩire mũno maũndũ ma kĩmĩciĩ kana maũndũ ma mũciĩ, na tondũ twekire introduction ya bishofu na tũkĩmũmenya kũrĩa umĩte na mũtũrĩre wake na ũrĩa wothe ũkĩte nginyagia hau akinyĩte, ũmũthĩ ngwĩciria no tũkũmũhe ihinda atũgeithie, atũririkanie marĩtwa make. Arĩkia gũtũgeithia na atũririkanie marĩtwa make, atwĩre atũreheire kĩ. Karibu sana Bishop. Nĩ wega mũno mũndũ wa Ngai. Na nĩ wathakara mũno ũmũthĩ. Ndathakara mũno. Ũmũthĩ nĩ waniara mũno. Na nĩ ngwenda rĩrĩ, nĩ ngwenda kuongongerera. No menya nĩ wega gũtinda mĩaka ta ũguo roiga. Nĩguo. Rĩu niĩ kũu ũguo kũretwo atĩa Kasarani. Kũrĩa kũretwo. Rĩu kinya no nginya rĩu niĩ ngĩthi kũu na niĩ thondeko. Maũndũ maingĩ. Nĩ wega. Wagweta kĩnyũthi kĩ. Golden Ridge Well. Golden Ridge Well. Rĩu kũu nĩ tũgũthiĩ kuo. Nĩguo. Tũthondekwo. Twĩkwo maũndũ macio mekaga masanji. Ningĩ tũthondekwo. Njuĩrĩ. Nĩ wega gwĩthondeka. Nĩ wega gwĩthondeka. Gwĩthamba wega. Tũteithie tuikare mĩaka mĩingĩ. Nĩguo nĩ ũhoro wa na andũ matiga kuona ta tũkũrira ningĩ mũno. Ona ũtheru nĩ wa Ngai. Na ũtheru nĩ wa Ngai. Nĩguo. Nĩ wega mũno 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 mũndũ wa Ngai. Karibu sana. Nĩ ndakũgeithia mũthikĩrĩria witũ mũthenya wa ũmũthĩ wa TV ĩno itũ ya Nĩkĩo Kĩigaga. Mũthenya ũyũ nĩ tũkĩte nĩguo tũcoke tũgayane wega wa Ngai. Kũririkanio rĩngĩ marĩtwa makwa njĩtagwo Bishop K Mwĩti. Nĩguo. Ndaugire rĩrĩa ndarĩ gũkũ rĩngĩ njiarirwo Mĩrũ. Na ngeruta Gĩkũyũ na ngamenya na Ngai akandeithia. Ũguo ũngĩkĩigua handũ gĩkuogoma kidogo kana gĩtarĩ straightforward ũmenye tikĩo
muico niguo muico riu piu ni Kimiru live yara andu ingi muno matuthikairia muno Kamburi by the way niguo akuma Miru ona ari mundu raurire thimu aranjira ni arathikiriria muno kuma kuria Cogoria makanitha na kuria Cogoria andu etagwo Kimuri na Cogoria town andu angi etagwo Karigini niguo uguo thende na makanitha niguo na Ngai ni atuteithĩtie amen uguo ni ati kanitha wakora ndugatana naguo witagwo Dominion Church of Christ ni founder kana mwambiririo wa kanitha ucio na nituingurite makanitha ndamwirire o ringi twina kanitha branch ina kuria South Africa niguo na amwe na makanitha ma maithine wa Kenya na njuge wega mundu wa Ngai ni ati Ngai atwete oti na agatu prepare na agatuteithia niguo tuote kuruta wira wake na twaruta wira wake maundu maikare wega na andu macoke guteithika riu ndina kanitha mweru urathi na mbere kiumia giki ni kiumia kiathira Sunday yathira niyo 5 kuria Kariobangi au roundabout we roundabout Kariobangi ugithie roundabout ya Kariobangi ugo ikoroka wanini akido 500 meters on your right ni ukuona on the top of a building itagwo Trade Center ni ukuona kandore to Dominion Church of Christ Nairobi Chapel au ni otuli na ni oturatungatira Ngai turi na ni okwina hobby yakwa ari andura mangenda kunyona ningi na mathina ma family na ni ukwenda counseling kana mahoya tonda kwirire andari ha vision yakwa ni guthondeka counseling center ni tondu wa families niwo muthu ni tugutonya thini wa horo pio wa family riu tukwaria oro wa family kindu kia mbere ni ati maundu mothe ma muturire mambagiriria thini wa family na family Kamburi uria wamiambiriirie ni Ngai we mwene Ngai niwe wanjiriria family uguo riu tutananjiriria horo uyu na tuthome kiugo kia Ngai ni wega tungihoya niguo Ngai atutongorie na twe kachira tondu Ngai hayanaga kindu gitagwo revelation na revelation niyo ni gucoka ni atethagia andu ngorire ciao muthikiriria ho hari reke tuoe niguo twaranirie oro wa family kuitukira kiugo kia Ngai amen ithe witu thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twoka hariwe mainda-ini maya tugikwira ni thengio na ni wega muno ni tondu wa gutweka mweke na kainda gaka thiini wa TV ino yani kyo kiigaga muna ndungata yaku Kamburi ithe witu tukite kwariria andu aku ore wakoni families mainda maya kwina mathina maingi muno mwathani thiini wa bururi witu na maburiri ma nanja ithe witu makoni family muthingi uria Ngai ithe witu we wanjiriirie twahoya thiini wa Yesu Kristo kura wothe muthikiriria guthikiriria royo mwathani urehe umenyo waku na andu ingi mateithike na family ithukite makagia na kurira na guthina mwathani Ngai ithe witu maiguire tha no macokaniririe niguo ciana itige kwangaika na gutura ciina mathina twagwita mwathani ututongorie na rwaku mutheru na thiini wa Yesu Kristo twaoe na twacokia ngatho amen leuri kirikaniro thiini wa Genesis tathoma Genesis kiambiriria kingoro wajire ugithoma tu in Genesis ohare anjiriirie na kiugo ngwenda tukiuge hau na kigwoto hau niguo Genesis irauga atiriri o kiambiriria riria Ngai ombire thi na iguru kiambiriria Ngai tigira hau o kiambiriria ki Ngai mbere ya kumba mbere ya maundu mothe moke mbere ya maundu mothe manjiririe ni kiugo kiroka kiretwa Ngai githongo kirauga atiri in the beginning God yani kiambiriria ni Ngai riu maundu maya ma family muraithe wituri ni atiriri niko mataga manjiriria atia ora to maundu ma family moiki maundu mara mothe onorokoro ni biashara onorokoro ni maundu maku wanjiriirie onoko ni undu onoriku wivangite kuwanjiriria kiugo ni kimwe wanjiriirie undu ucio atia how did you begin it tondu kiambiriria kiaire gukorwo kina Ngai riu
riu kiambiriria kingiaga ngai thiini wa family kiambiriria kiage ngai thiini wa biashara kiambiriria kiage ngai thiini wa wira waku kingiaga ngai kuria gatagati-ini ni ukuona uru kuria gatagati-ini kwahota kugia thina no ndenda njira muthikiriria atiriri ona ungikorwo wanjirirwo utari na ngai ri ni ati na nonete mathina ri ni ati kwina kamweke gakwira ngai ithe witu ndanjirirwo utari ho na riu ni nani ndenda gukwarika kuma hau riu hoere horo mwathani undongorie riu aikorwo wanjiririo family itari na ngai ati rira mwanjagiriria ndwerire ngai rira mwanjagiriria ndwahoire ngai utiri kaundu ona kamwe wa kuonania ati kiambiriria ngai ni atonyirio ndu ucio kana ni meriria ngai mwathani tonyo ndu uyu kana ngai ndeithia handu haha na maundu ni macokire magithuka unaweza ukaerekebisha no uthondeke maundu macio ringi na maundu macio no mathondekeke na ngai acoke akuiguire tha toni watha na guteithie na maundu maku magirire na ndenda nataka nigutie moyo atiriri ati maundu macio no magirire kira gikwenda ni atiriri ni kwira ngai atiriri ithe witu weri ndari ndiamenyaga ati ngiru gugutonyoro-ini uyu ndiamenyaga ati kiambiriria-ini giki we ni wairu ukorwo uri haha niguo ucoke uke undongorie muci uyu uikare wega no karika wega riu undu ucio ni ati no wire ngai ithe witu tonyerera maundu maya na niko twi haha muthenya wa umuthi riu kamburi ni atiriri family ri niri kiambiriria kiayo family ni andu atatu makothini wa family andu atatu ni andu atatu ni family gukorwo kwina ithe gukorwo na ng'ina na ciana uguo iyo niyo itagwo family iwengi ati muraithe murwa wa maitu muraithe na sister brother acho metagwa extended acho ni extended family or in-laws ni extended family no if the family circle without the cell family ni aithe na ng'ina na ciana na riu ri ngai niwe wanjiririe family na ngai ambire kumba mundu umwe wetagwo mundurume wetagwo Adam tutimenyaga ngai ikarite miaka igana na Adam niguo aka notice ati Adam ana akona upweke ni etagwo iyo niki ni guikara ati ni ena ihoru ndira kutuharia ritwa riu ihoru ni ati ena ihoru niguo ngai anotice Adam ena ihoru ri tutio yaikarite miaka igana tondu no ona karatathi ka Biblia ungithoma no uthome mustari umwe ciugo cigana ona hau ugithie mustari the second verse ikoro au ni kwa tinuka miaka igana kuringana maandiko to maandiko matiandika gwati mwaka uyu wathira uyu koyo ungi aki asha riu tutingimenya miaka ira ikarite handa maikarite na ngai niguo aka notice mundu uyu ena upweke no ngai ni ari na mubango no ndenda umenya atiriri mundu wa ngai ati Adam ombitwo ari self contained ena kila kindu Adam ombitwo na ciana na mutumia thiini tiari ni nyama tiari ari complete ikumbo gwa keri ombitwo ari complete no niguo riu ngai acoke mubango wake ukinyanire wa kuiyuria thi no ngai ombire ri ni ati ni acokire akiona ihoru ria mundu retwo Adam na kiumba mutumia au ni mutumia ni mutumia okari mundu wa ngai ri ni ati maandiko maigaga ati atonyirio toro akigia na toro munene muno agikoma akiumbo ombirwe akomete ngai amutwarire thieta yake na maandiko maroiga wega muno arutire ruvaru ndio gitumi kia ruvaru no ni gwiciria ni technology ya ngai kuria aigite mutumia kana uria ombite mundu cio complete ni tondu uria wamenya atiriri mundu wa ngai ati mundu wanja ndari ciana uria wamenya atiriri ati umuthi uyu andu anja mangitigo atumia women mangitigo thini wa thi mari wiki thini ya thira au ni o mwisho wa thi tondu the mangikua na gutiri njira ya kugia na andu ringi no mundurume angetigwo thini wa thi with the current technology no kugia andu
no kugia andu mundurume agetiwa ri wiki ni kwa andu haya nare technology itagwo atiriri itagwo cloning ona thungu magaretie gwika magekana nyamu muno cloning ni atiriri ni mbegu ya mundurume karuto na mundurume agacoka karuto indo ingi mwiri no menya ni andu marageria kumba bandu turanga yombaga marageria na okumba ni tondu mundurume niwe ukuaga mwana niwe mwene mbegu niwe mwene ciana na ria mundurume athiaga agaikara thi kwa muchawi kana kwa murogiri aikaraga thi na generation ciake ciothe to generation cie hau riu covenant ira egwika mundurume egwika na murogi ucio ri iguthie into generations na murogi ucio na maroma ngoma ni megukorwo makigia na claims nyingi muno iguru ria ciana icio tondu ni ciaikarite thi ria ithe ikarite thi to ciari ho ciari mwiri ithe thiana cito mutumia akuaga mwana mweri 1 2 3 4 kenda akuaga kenda timakire makenda agaciara mwana ucio no ithuĩ tũtũra tũkuĩte citũ tũthiaga nacio ndona nyonaga mũtumia akiuga nĩ anogete gũkua mwana okini maroga nĩ tondũ wa mwana agĩthondekeka na kĩ ithuĩ tũtũraga tũkuĩte ciana citũ twĩ nacio ũgĩũkĩra wĩ nacio ũgĩtembea wĩ nacio tanjĩra kuma rĩrĩa ndaciarirwo rĩu Ngai nĩguo ombĩte mũndũrũme auana uguo mundurume niwe ukoro wakuite ciana to niwe mwene mbegu. Number 2 mundu wa Ngai ni ati mundurume niwe waheirwo kindu gitagwo vision. Undu wa mbere mundurume ni producer ni producer mundurume airu ukoro ari producer agi produce. Father owns the family, niwe mwene family. Na ikyo yatumire Ngai yuge eto kiongo tigare una maundu ma thungu kana kumenya kwa andu kana opinion cia andu ona reke ngwiro ndumwe mundu wa Ngai ona riu ndirathomithia maundu ma family ri ni ari andu mekugia different opinions. No ria andu magia different opinions ri ni wega guthie thini wa kiugo kia Ngai na kwi hangi stilo magakararia kiugo kia Ngai makararia kiugo kia Ngai pio makararia kiugo kia Ngai no uri ukuthikiriria na acoke amenye ahoro na njira njega ne guteithika ni tondu family self family niyo yakaga bururi twathomaga atoms thukuru tukerwa atiriri tukerwa an atom is the smallest electrically neutral indivisible particle of an element that can take part in a chemical reaction. Digota kuga na gikuyu maundu macio to ni magithungu ni muthungu uraria ri ni muthungu ni tunya mutuni ni muno tunganaga hamwe tugacoka tugathondeka element na nikyo wona kindu ta atomic bomb ria ekiria atiriri itawa atomic reaction ni guciaranaga atomic gaciare amine kindu kireto atom igaciara engi nengi gaciarana ta ngiri gaciara ngiri 10 gaciara ngiri magana million within a fraction of a second. Ni reactions riu ri ni ati thini wa family mundurume nwe muciarithia yeye ndiye atakuwa na kusarisha na roho wa gutuma bururi wenderehe maundu mathi na mbere na riu uria eno hoti wa guciarithia kimwiriri nogu aetwo oti wa guciarithia kimuturire na kimaundu nikio onaga mostly atumia andu ara maikara mariki na mena indo na ni macaragia na makona indo na kimauta macio aingiao ngwiro muthi uyu magiraga ideas okuri arume naguo athiaga gaceria mundurume na athiaceria mundurume ri okwo ni plan uma nayo ri akageria kumwira ndina ka plan ke ai kangi ukata wega kagathonda kwega gakerwo ona nyumba no gwakaga uguo no yuke ona kungi ukona nona nikionaga magicaria athuri adurume mundurume akoro atari na family no arenda mundurume akoro ari hau na akoro emurata amuingagire mabataro make
na moya yake hama ideas na gwikira idea icio muri gwikira ni to stamp that idea nacio na imwe ni ithia ikagarurwo ni kagaruka ni tondu uguo niguo Ngai ombire mundurume awana umuthi ni tukwaria kidogo woroko ni the father ni tugacoka twarie woroko ni the mother na tucoke ciana tondu yo ni o family na family ingithuka kamburi bururi ni uthukaga bururi uthukagio tori generation kwa mfano ongero generation ya ciekuo muthi uyu na mikarire ria hikuo muthi uyu especially taweciria atirire mundu wa Ngai family ciria ireretwo without father figure na andu acio ni meko expect magatuika fathers in a certain day andu acio magakorwo mena ki andu acio mena ki makuite ta ithuĩ twatweragwo ni baba atwiraga mahundu agatuonia njira agatuikaria thi twaikaraga thini wa etagwo garu kwanyu etagwo garu ni gutigaru na gitu ni garu twaikaraga thini wa garu tugaikara tukarutwo mahundu turi na agutia tonyaga muiritu tukarutwo mahundu ma mundurume imagine mundu utari na father figure na rimwe ni nyonaga atiriri andu aya metagwo single mothers ni mathinaga muno na makanoga muno na reke ngwire ndaugire hari ngiuga atiriri single mothers aingi muno ri ti kwenda kwao acha ti kwenda kwao ona amwe ni to mistake angi ni maundu manisha na rero ndungucoka njarie kuri undungi kamburi wiyo wa wihithite muno wa kiroho tondu ngomari ni arakarire muno ni mundurume kumuri Ngai ya mundu ombirwo ni Ngai ri ngoma ni arakarire muno na reke njuke kia atumire mundu Ngai ombe mundu Ngai ombire mundu ni riri ni tondu kure heaven ri mundu mbini maraika witagwo Lucifer niwe wali mutongoria wa worship wa uini guthathaia Ngai na kure iguru gutire maundu mangi no guthathaia Ngai na kumuinamirira atire maundu mangi maraika na viumbe wa mbinguni viumbe vile ambaye hata hatujui viko pale mbinguni acio matura mathathaia Ngai niguo Lucifer ni wali munene wao othe na rĩrĩa Lucifer acokire agituika riu ni athukia agituika riu ni agia no ndungi arenda agituika ni arenda makiria moria aikarire giti kia Ngai mandiko maragwa ningatiro iguru aingato iguru ri ningwiciria Ngai ni arorire kamburi akiuga atiriri ati ndakwambararia muraikongi ti ati ndangiahotire ati ndakwambararia muraikongi Ngai akigia na hindi yakiuga atiriri ninguthondeka kindu nini mwenyewe ndigae to nie mwenyewe ndingienia nie mwenyewe ningumenya kwigosha nini ngwigosha nini mwenyewe kwigaya Ngai akigaya nirombire mundu na akigaya roho wake ugitonya thini wa mundu na magito mundu nugo mundu niwe ukoro wetereirwo oe kaida kau kamwanya kau ka ngoma kure iguru ithio wira witu gakorwo wa guthathaia Ngai na kumuinamira kumugosha nikituombirwo na gitumi kiu ni atiriri ngoma ni ari manguriko na thina munene muno na mundu na muno mundurume mundurume ahuragwo ni ngoma utuko na muthenya na ni tondu ni agaga uria gutonya direct ri maroma ngoma matura mari iguru niguo mathukia mundurume arume ngiri makuaga mena mathina magakua maria magakua na ijenya mbere ni tondu wa precious ni tondu ringi mundurume ni authikire muno authika muno atumika muno ni tondu wa ciana ithome mutumia ikare wega na miturire ikare wega authika muno na mainda maria ekubataranagia ateithio arugamio ni ciana mundurume aria guteithika akubataranagia arugamio ni mutumia agakora mutumia riu ni amutigire no ni ndai na hinya ni amurekereirie nacio ciana ni cokire kwa ngina muthuri agatigwa ri wiki na atigwa ri wiki ri agakinya mainda magukua tene atakinyitie miaka no maundu macio motheri mekekaga ni tondu wa maroho riu mbere ya kwaria maundu ma maroho na mathabaũ maruta mawira makura mundurumeri ni wega tumenye mundurume niki mundurume niwe vision wa family na twauga mundurume ni seed na ni producer ni producer na ria mundurume ale ma produce ri agwana ata mundu warikia wira wake ni wega muno mundurume kumenya ati na ikio wonaga atiriri wonaga mundurume ndathiaga menopause
Mundu bela dia menopause. Men has menopause. Men does not have menopause. Yes. Ona tiga menopause, ona koma matiri. Koma ne opose, full stop. Tawate. Matiri, yani matiri pause. Matiri pause. Ndũngĩmũrũgamia. Mũndũrũme nĩ kũgĩa mwana ena mĩaka 90. Yes. Aiko nĩ kuota. Yes. Kiga yake kingota kũruta wĩra. Nĩ agĩa mwana. Yes. Ona tigora maragia maũndũ ma spam count. Yes. Spam count ona iko nĩ spam ithano rĩgi. Ito igithie mwana. No igithie. Twamenya spam ikorwo cire mamilioni. Yes. No igiko na ithano rĩ. Cire no hoti. Nĩguo. Mwathani arogocwo. Amen. Ũguo nĩ atiriri. Tareke tuthome Genesis rĩrĩ. O tu mai. Igĩrĩ. Mũgwanja. Genesis 2:7. Mũgwanja. Tuthome oro rĩu. Ndio. Genesis 2:7. Ito tugocoka muno twera family muno muthi tugena kaida ke niguo Genesis 2:7 irauga atiriri nake Mwathani Ngai akioya tĩri kuma thĩ akiumba mũndũ na tĩri ũcio akĩmũhuhĩra mĩhũmũ ya muoyo maniũrũ-inĩ nake mũndũ ũcio agĩtuĩka kiumbe kia muoyo Yes. Verse 18 kauga atiriri ningĩ Mwathani Ngai akiuga atiri tiwega mũndũ aikarage arĩ wiki tutiune mĩaka igana tiwega aikarage arĩ wiki yes nĩngũmũmbĩra mũmũteithia ũrĩa maganĩrĩirwo ũguo family ĩrĩ nĩ idea ya Ngai ona ti idea citũ nĩ idea ya Ngai tathoma 21 mstari wa 21 irauga atiriri Mwathani Ngai nĩagĩtũmire mũndũ mũrũme ũcio akome toro mũnene na toro Ngai akĩruta rũbaru rũmwe rwake agĩcoka agĩtumania nyama icio yes tondũ tu ikauga atiriri akĩũmba mũtumia kuma rũbaru-inĩ rũu akĩmũtwara harĩ mũndũ mũrũme arĩkĩtie kũmũmba na arĩkia akĩmũtwara mũndũrũme tondũ thirie kauga atiriri nake mũndũ mũrũme ũcio akiuga atiri rĩu rĩ ũyũ nĩ ihĩndĩ riumĩte mahĩndĩ-inĩ makwa na nĩ nyama ciumĩte nyama-inĩ ciakwa arĩtagwo mũtumia nĩ tondũ arutĩtwo harĩ mũndũ mũrũme ũguo rĩtwa rĩa mũtumia rĩu rĩa mũtumia ti Mwathani wetanire aca nĩ Adamu nĩwe ũguo akiuga ũyũ rĩ egwĩtwo mũtumia ũguo kuma ũkĩambĩrĩria Ngai arĩkia gũthondeka maũndũ ma family na akĩhe mũndũrũme nafasi ĩyo ya gũtuĩka atĩ we mwenyewe nĩwe ũkũmenyera family acokire akĩmera atĩrĩrĩ mũthiĩ mũiyũrie thĩ go and subdue the earth and feed it muote gũciarana na mũiyũrie thĩinĩ wa thĩ na Ngai maandĩko marauga atĩrĩrĩ akĩmarathima no rĩu rĩ ndĩrĩa gwokĩrire mathabau nĩrĩo gĩkuũ kĩa mbere gĩokire thĩ bamĩrĩ ĩyo yambĩrĩria nĩ tondũ wa mathabau na marĩ mathabau ma Ngai mũndũ wetagwo Kaini rĩ athire akĩoya indo cia mũgũnda agĩtwarĩra Ngai mathabau-inĩ agĩthondeka mathabau make atwarĩre Ngai na maandĩko makaiga atĩrĩrĩ nake mũndũ wetagwo Haberi rĩ akĩoya first fruit yani maciara ma mbere ma nyamũ nĩ ũrona maciara ma mbere agĩtwarĩra Ngai agĩtĩkĩra mũndũ ũretwo Abel na akĩregana na mũndũ ũretwo Kaini akĩrakara akĩũraga mũrũ wa nyina gĩkuũ kĩa mbere gĩokire tondũ wa mathabau na ũhonokio naguo wokire tondũ wa mathabau ũguo no mathabau marehage rĩu nĩ kũrĩ mathabau mega kwĩ mathabau moru kwĩ mathabau ma ngoma na kwĩ mathabau ma Ngai na ithuĩ twĩtĩtwo nĩ Ngai nĩguo to destroy na tũrage mathabau ma ngoma nĩguo Ngai ahote kuonekana thĩinĩ wa mĩtũrĩre ya andũ na ahote kũmateithia nĩguo rĩu rĩ mũndũrũme nĩ tondũ nĩwe watuirwo provider ombĩtwo arĩ na provision sufficient
nĩ ngai cie thĩinĩ wake nĩkĩo wonaga mũndũrũme no mũciĩ ũkĩanjĩrĩria no gũkorwo gũtarĩ kĩndũ mũciĩ nyũmba na mũtumia ndoĩ akũruta nĩkĩ kũngĩona ndarĩ na njĩra ya kuona irio kana na akaumagara na agoka na kĩndũ o kũrĩa gũthiĩ arute ngai akaingũra tu mĩrango ũkagĩa na njĩra ta ĩyo na ngai akagĩa na njĩra ya kũmũteithia makona gĩa kũrĩa ũguo sufficiency rĩ ikoragwo thĩinĩ wa mũndũrũme ĩrĩ kuo nyingĩ mũno nĩ mombĩtwo na sufficiency mũthenya wa ũmũthĩ rĩ nĩ kũrĩ na ũndũ ũcio wati ona atumia nĩ maragĩa na kachira kakũgĩa gakumĩra na makagĩa na indo na atumia ingĩ mũno magĩte na indo na ũndũ ũcio mũtumia rĩ nĩ tũrũka kwaria maũndũ make tondũ ombĩtwo arĩ mũteithia mũndũrũme mistake irangĩthiĩ eke mistakes thĩinĩ wa kĩiko kana thĩinĩ wa family yake rĩ ũrĩa wĩkĩkaga nĩ atĩrĩrĩ mũtumia ũcio angĩthiĩ agĩe na gacĩra gake na gacĩra kau gũtuĩke mistake yokana mũthuri meya marĩ thĩinĩ wa mũthuri ũteithio ũrĩa ngai atũrĩte ekĩrĩte thĩinĩ wa effort ĩno ya sufficiency akoretwo ekĩrĩte thĩinĩ wa mũtumia rĩ wa mũthuri rĩ nĩ ũkaga ũgakora atĩrĩ to mũtumia okaga arĩ mũteithia okaga gũteithĩrĩria nĩ mũndũ rĩrĩ wĩna idea ciothe na sufficiency yothe ya gũteithia maũndũ-inĩ ara mũthuri agĩa na vision aka break down na akagĩa na maũndũ macio mangĩ mothe akagĩa na gacĩra karĩa ngai akũrehe ũndũ-inĩ ũcio nĩguo family icio igĩe na njĩra ya kũhota gũkĩra rĩu kũngĩthiĩ gũtuĩke atĩ mũtumia mũthuri nĩwe matigana nĩ tondũ wa meya ma mũthuri matigana nĩ tondũ wa ũremi wa mũthuri kũremera ngai kana maroho ma ngoma mokĩte gatagatĩ-inĩ hau rĩ sufficiency nĩ gayagwo nĩ ngai ya creativity ĩgatonyia thĩinĩ wa mũteithia mũteithia akagĩa na kamwangaca kanini ũguo tondũ nake nĩ mũteithia ahota kũripũka na atuĩke mũndũ wĩna indo na wĩna mahũgĩ maingĩ mahingũkĩte no rĩrĩ amwe na ũndũ ũcio rĩ mũtumia no akenda mũndũrũme mũndũ mũka wothe no akabatara mũndũrũme to nĩ kĩrumi nĩ tũrore rĩrĩ kiugo kĩa mũico biũ Genesis 3:16 mweri wa 16 wiki atĩ tondũ nĩ kĩrumi no akabatara agĩkũrũ kana thiĩ no akabatara agakũbatara ũcio wake rĩ nĩ akona ũngĩ na gũkũ kamwena-inĩ atirĩ ũndũ ũngĩ kĩrumi kĩu ĩrauga atĩrĩrĩ agĩcoka akĩra mũtumia atĩrĩ nĩ ngũkuongerera mathĩna hĩndĩ ĩrĩa wĩna nda nĩ mathĩna harongererwo nĩ gũkuona mathĩna rĩrĩa wĩna nda ona ruo hĩndĩ ya gũciara ona ruo thĩinĩ wa gũciara ona kũhana ũguo ona kũhana ũguo no ũrĩriragĩria mũthuri guo nake nĩ arĩgwathaga ona kũhana ũguo nĩ ũrĩriragĩria mũthuri guo nake nĩ arĩgwathaga nĩ ngai ũroiga nĩ ũrĩmwĩriragĩria tondũ we nawe nĩwe ware report ĩno ya kwa ngoma okire gwaku rĩ na ngoma nĩ arĩ rwata mũno na andũ aya na ndeke ngwĩrwo ona thĩinĩ wa ranking cia ngoma cia devil worship party mũtumia nĩwe mũndũ mũka nĩwe mũndũ mũnene nĩwe the senior rank makoma marĩ igũrũ ũguo nĩ atĩrĩrĩ na the same time atumia arĩa metĩkĩtie ngai na mendete ngai mũtumia mũndũ mũkenda ngai rĩ nĩ ahũthĩkaga mũno mena wa ngai nĩkĩo wonaga atĩrĩrĩ andũ a mbere gũkinya thĩinĩ wa kaburi ya Jesũ rĩ arĩ mũtumia arĩ mũndũ mũka nĩ tondũ nĩ marĩ wendo na nĩ marĩ ũndũ ũcio wa gũteithia na kũgeria kũrũgamia maũndũ na njĩra ĩrĩa ngai abateithagia ũguo nĩ atĩrĩrĩ ngai aramera atĩrĩrĩ atĩ nĩ mũkagĩa na ruo rwa gũciara iyo nĩ ya kĩrumi gũtiarĩ kũgĩa na ruo nĩreke ngwĩre rĩrĩa ndamenyire maũndũ maya rĩ na one day ngĩikara thĩ ngĩruta mũtumia wakwa mũno ngĩmũruta maandĩko mũno rĩ mũthenya wake wa kũgĩa mwana wa mbere rĩ ndaumire kanitha mũthenya wa mbere ngiuma kanitha ningĩ ũka lunch ngĩkora nĩ ahingũkĩte na maĩ makanjia gũitĩka ngĩmũtwara ngĩmũteng'eria thibitarĩ ndagĩka 5 na mwana rũrũ ruo nĩ rũregagwo kasi ciothe rĩ ciothe kũrĩa guothe gwĩ kasi rĩ no ũrege no ũcenjie thĩinĩ wa Kristo amen to Kristo okire eheria maũndũ macio mothe no machenjeke ona mwana wako wa kerĩ rĩ taumire kanitha bandu na mũtumia akĩnjĩra thiaga komenge mĩraca ngĩigua rora njĩra atwara thibitarĩ
riu twari kundu kuretwo Ongatarunga-ini ko twaikaraga atwarirwo akui Kareni Samoya thibitari Samoya hau agitwaro ho atwaro ho ri nie ndamuriro rira ngurehere kingiuka kinjira njuici ndianjirie njuici ya Delmonte ri ngigura njuici ya Delmonte twarikia mathaa maki waini ri ngithie ri ndacemanie nake na mwana anyintite aciarire tene Mwisiraeli ni undu ucio ni urakanaga ndaguo ucio waruo no gagikati no desire ya mundurume onongirega uregane na desire ya mundurume wi mundu muka ni oro murito no wira wa buri no uririragiria mundu no kurigia kana kwiriria muthuri to niguo mumbitwo mabwana ni urona ona ithu turi athuri na turi arume no tubataranagia tondu tunyingiga twina muteithia uguo niguo family yagirire ri ni wega mundu kurugamia position yake na mono kuga atiri gutonyia Ngai to niwe mwambiriria kuria kumu kuria utangihota kumenya ugwikate ari Ngai ri niwe utonyaga undu-ini ucio atonyerera undu ucio ri undu ucio kagia na njira Ngai agaguteithia mukamenya guikarania na mugaikara wega undu ucio ni twathie na mbere tugithomaga maundu maya to ni tukagia na maida mangi tukugia namo mauthi na mbere na undu uyu noguo ni ati ni tondu guko kwina maroho maria marugamaga makuraga families ni mo riu tukwenda twaririe maida maya niguo andu aria muthikiriria we ari ori wina mathina ma family ringi ni mutiganite ringi kwina ngui na reke njugi atiriri mostly andu aria mathiaga magatigana makokona ati ni matigana kana mundu akaigua ni akwenda guthina agia na freedom yake ni tondu wa tumathina twa family ringi tondu wakwa kuiguana ringi tondu wa muthuri ni athinire ndari arona njira ya kugia na kire orenda na gokaimari ukona uthie na barabara kana uthie na kungi ukagia na ukeikarie na thutha-ini wathi ugacoka ukona muturire tiguo uano uri urendaga na gucoka gwatuika ni issue nene mono ndira tugie na kuhoya nawe uria wi family ni tafadhali ndakwira atiriri mbere ume family ri uere thini wa family ri ni kukinyaga handu ona ithuĩ enywe toka advice about separation not divorce ithuĩ tutire na woti wa gutonyera divorce to divorce tithwe ni Ngai wanjagiriria family ni worikagia no ithuĩ ri ni gukinyaga handu tukona ha akurathi kuraga no ha ne mundu ne kugwa to na mundu ne kugwa ri tumeraga magia na separation o tukioaga twaoya ri Ngai ndacokaga kama cokaniria marakara mathira na andu magacokanirira no tumenya atiriri iko nyingi ithukite ni spiritual warfare ni spiritual warfare na andu mamenya manjiria kumenya oro wa kurwa haro cia kiroho no ro Ngai akomateithia na macoke family cokanirire niguo ndukagie na indira guka kwirira ati ni okoro ndoi ndingiobire kwa muthuri wakwa ona kabinge ikarire kou aiko ndamenyaga kaba ingi ungiugia nani ona ko ndamenyaga kaba itange ingatire mutumia wakwa ona kama itange mwehereire maundu magita macio na andu mangithie maikare ona maitanite for some time uri ni maikaraga macoka makuria akiriri magacoka mundu akona no mbugie na gucokana na nitugoka ona twarie maundu ma niki gitumaga matigane na matigane thiu ni tondu ni kuri aria Ngai we mwenyewe ni atonyaga andu na akamatigithania na ningaria gitumikira itumaga Ngai atigithanie mundu na no tukaria maundu maingi muno makonie andu aria mari kuri anja na njira ya gwicokaniriria na tucoke nitugateithia ona single mothers aria matari na njira ya kugia na single ya kugia na uteithio wa kugia na father figure ni wa family uria mangiota kugia na father figures hugo mundu wa Ngai ni wega mainda maya tungigia na kwariria muthikiriria witu kirathimo aria mena mathina ma family na tunyintanire tugia na kuhoya niguo Ngai acoke onekane amen hoyaga ni ati no nguire andu aria me akui guku bururi witu guku Nairobi na kungi ungienda counseling na wende kuigua mono makiria maundu maya ma family na wina mathina na wende tuke tuhoe ni wega uke kanitha-ini kwina hobici au ndauga Kariobangi about ni under meters wikukita barabara guthie Ndora na ningi Ngai
okay aguteithie na akurathime oka obici-ini ngoroga obici muthenya wa Jumaine na tomothi ningucoka ndauma hathi obici-ini na muthenya wa Thursday ngoroga obici no ningi ungihurira thimu ina himanisi no tuote gucemania obici na tugie na maida ma gwika mahoya na ndina kanda mweru na ninditeketie Ngai ni ari mundu ratureire tuti na speaker na amplifier amen leu kindu turenda tutire na keyboard ona itetinjiganu no turetekia Ngai leu we ungigwa Ngai angikuteithia wote kuona no wongerere keyboard kana mbisi speaker kana wongerere kana gitikimwe kira Ngai agukwe ni wega ukuthirwo namba icio na sandaka yaku ya mathabo ya Ngai ni gukinya na ni kwamukirwo na ni tukoya Ngai akurathime na kwambararie andu ara matungatagira Ngai Ngai ni amarathimaga na wo twire utungatirite Ngai ugatungatira ha ndenda gukwira atiriri we no ndu munene muno wa kuririkania Ngai ta Ezekia aikarire ugurererio ni agukuari arorire mwena uyu ungi akiririkania Ngai akibara baba ririkana riu nawe ni ukeraga Ngai ririkana pulpit ririkana speaker ririkana keyboard ririkana undu ndekire mainda mathina ni ari mainda makinyaga mundu wa Ngai kamburi ukare muno kuhoya mahoya magathira watuka ndu wa imagine ni ukire wiraga Ngai mwatha ndaguthaitha ririkana keyboard itono nginya migwete ririkana proti ya kanitha Ngai Ngai witurikana andu ndarugamirie ririkana andu marahonoka umuthi undu wa speaker ndekire atia ndagutire uguo mwathani ukurathima we ungiota gwika undu oro wothe na Ngai ni mwiyokeku ndenda riu tuhoye tuhoere muthikiriria we na mathina mara we namo ndenda witikanie na nie na Ngai ni ukurathima na wike maundu manene ona marwarite mena mirimu maybe pressures tondu wa maundu ma family ange makagia na maundu maritu tondu wa family ndenda kugatingeria kumuhutithia na cokia muhoni mubango wa ngoma ndungikinyanira thini wa muturire waku amen Yesu Kristo amen leke tuoye ithe gitu ni twoka mbere yaku twinyiitie mono mwathani ni tondu wa muthikiria witu na ni tondu wa kiugo giaku turatwoire kiambiriria mwathani tukaiga atiriri ati Ngai witu ututongorie tukiariria andu aku niguo mwathani families ucicokaniririe ni njui ni kuri mathina mokaga maingi mono na mokaga mena maundu mehithite mono amwe maturaga families mathinagio ni mathabau maria maturite mamathumburaga manduire mathabau maria manjiririo ni aciari ona matariho makuire hangi ni grandparents matariho mathire no nio manjirie mathabau na mathabau macio magatura tumburaga ona andu acio mwathani aria megucoka guciarwo na njoro ingiriri roka ndahoya thini wa ritwa Yesu Kristo ati nyukumakura ithe witu kumania na irumi na kumania na maundu mbothe mwathani maramane ko thini wa altars ile ituraga imagiaga na imathumburaga okoro marubiro na mwario na mugambori na ithio mothe ithe witu twamarathima na mugambo thini wa ritwa rya Yesu Kristo na toiga atiriri Ngai ithe witu ati nyumba ciao na ikurugama ati family ciao na ikurugama Ngai woturaga moyo mwathani roma igwira tha andu aku roma teithia kurugamia iko ciao roma teithia gucokanira family mwathani thini wa ritwa rya Yesu Kristo ara mwathani mathinete na ciana igathina ithe witu ciana itare maithe imwe ciuragia ngina baba eko ingi ikauga ni tuonaga aciangi mena muciari wa ithe thukuru na ithe muciari witu athire ko hamwe makae na ni makaiga ate ni akuire ithe witu roma igwira tha mwathani na kugie na njira yao Ngai ithe witu kure guothe ngoma anangite akananga iko akathukia mwathani harotoma thini wa Yesu Kristo ona family no akue gutigana ni nambereria muoyo thini wa Yesu Kristo mwathani witu ona acio mwathani bacocanite makaga kuiguana ndahoya kugie na njira ndahoya mutumia ucio agie na roho wa kwinyia ndahoya muthuri ucio mwathani agie na roho wa wendo thini wa ritwa rya Yesu Kristo niguo kugie na gwitiganira kugie na kurekanira kugie na roho wa kuiguanira mwathani
thĩinĩ wa mĩciĩ ĩno Ngai ithe witũ nĩ tondũ wa ciana na generation ĩrĩa ĩroka nĩgatũgũge Mwathani nĩ kwaga njĩra nĩgatũgũge ithe witũ nĩ kwaga leadership nĩgatũgũge Mwathani nĩ kwaga mwerekeo nĩndawĩra family ici irogĩa na hinya irwarama Mwathani irwathi na mbere kuongerereka hinya wa kũruta wĩra ithe witũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo nacio ciana ici itarĩ njĩra Mwathani matoĩ megwĩka atĩa ũrotuĩka ithe wao arĩa Mwathani aciarwo makuire ithe witũ ũrotuĩka ithe wao ũromatongoria na maiguĩre tha maandĩko moigaga we nĩwe ithe wa ciana cia ngoriai nĩwe ithe wa ciana cia ndigwa ithe witũ na nĩ ũkũmarathima na ũmateithie onao nĩ twamahoera Mwathani na twahoya atĩrĩrĩ ithe witũ ũrĩa ici fathers amwe megũkorwo marĩ uncles angĩ makorwo ithe witũ marĩ andũ a mĩthemba arĩa Mwathani ũkũrĩ ici matuĩke fathers nĩguo maofe fatherhood thĩinĩ wa andũ arĩa Mwathani mathĩnĩte especially ciana cia singles thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo na arĩa Mwathani makwĩhokete na magwĩtĩkia singles ciacio ithe witũ ũromaa mĩciĩ ũmaa nyũmba ciao ũmaa athuri ao Mwathani ũmarathimithie ithe witũ no mae njĩra athuri nao Mwathani mena mathĩna family ciao ithũkĩte matirĩ na njĩra ithe witũ ũromakĩgũkirĩrĩria ũmae wega waku Mwathani na ithe witũ matuge ithe witũ nĩ tũĩ atĩrĩrĩ gũthiĩ kũnyua njohi tiguo gũkũmateithia ona kwa nganga tiguo gũkũmateithia Mwathani ũkũmateithia na Roho Mũtheru nĩ ũkũmaiyũria hinya waku Ngai ithe witũ nacio irumi iria itũraga cia ndũire twaciruma thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo na marumire twamarumũka na twamarathimithia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo kũrogĩa na thayũ kũrogĩa na kũiguanĩra kũrogĩa na mĩciĩ ĩrũgamĩte thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ ithe witũ ũromateithia na andũ aku ũmarathime rathima ona TV ĩno Mwathani ya kĩrĩa kĩigaga rathima ndungata yaku Kambũri ithe witũ na mũciĩ wake ithe witũ ũrothiĩ na mbere kũmũteithia na kũmwĩkĩra hinya nĩ tondũ nĩ andũ aingĩ mũno mateithĩkaga kũhĩtũkĩra TV ĩno ona arĩa Mwathani makondĩta mĩtambo gũkũ ithe witũ Ngai ithe witũ nĩguo studio ĩno ĩrũgame ũromaiguĩra tha Mwathani the technical team ũromarathima ithe witũ nĩguo Ngai ithe witũ wĩra waku ikarage wega nĩ twagũcokeria ngatho Mwathani na twaigua mũthĩ ũyũ family nĩ ikũrũgama na nĩ ikũrũgama ithe witũ na nĩ ũkũmahonia Mwathani tondũ nĩwe mũhonia ona marwarĩte cukari nĩ tondũ wa family issues ona pressures twaria kiugo kia kuora tunasema wapone katika jina la Yesu Kristo na maroma ngoma maroma mapepo mashetani mpate kushindwa kwa jina la Yesu Kristo amna uwezo amna nguvu katika jina la Yesu Kristo na twaoya Mwathani witũ thayo waku ukinyira families na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Yesu Kristo twaoya na twacokia ngatho amen rĩu nĩ ihoya rĩega mũno rĩa kĩrathimo na ũndũ ũrĩa ũngenagia mũno nĩ atĩ twahoya Ngai tũtinahoya mũndũ na o toguo mũtungatĩri kana bishofu atwĩra mĩciĩ mĩingĩ nĩ ĩgwĩte na nĩ ĩragwa na nĩ mĩrwaru physical Ngai witũ nĩ ekũmĩhonia nĩ tondũ wa ihoya rĩu nĩguo mũtungatĩri tũhe namba yaku ya thimũ Mwathani arogocwo amen yara mũngĩra kũnginyĩra no muoye namba ĩyo nĩ 0720 35 56 59 ĩyo nĩyo namba ya mũtungatĩri kana nĩyo namba ya bishofu oguo kwĩra mũhũrĩre thimũ na nĩ mũkwaranĩria maingĩ namba ya mĩtambo ya nĩkĩo kĩigaga nĩ 0723 023 684 na Ngai witũ amũrathime asanteni na Ngai nĩ aratwĩka maũndũ mega mũno nĩ tondũ nginyagia na hau ũguo tũkinyĩte gũkũ mĩtambo-inĩ ya nĩkĩo kĩigaga nĩ tũkoretwo tũkĩrũgamĩrĩrwo nĩ kambuni ya Golden Ridge Well kambuni ya Golden Ridge Well makoragwo harĩa Eden Plaza Kasarani next to Family Bank opposite Kasarani Police Station na kambuni ĩno ya Eden Plaza ya Golden Ridge Well madiraga na ũthondekani wa njuĩrĩ nĩ inyuthi gũthondeka andũ njuĩrĩ wega na gũthondeka airĩtu njuĩrĩ wega ona atumia magathondekwo njuĩrĩ wega magathakara ũkona mĩaka yaku nĩ yatirie ũkathi kidogo na nĩ mekaga makeups all types of nails nĩ mekaga pedicure manicure facial kana facial na massage na body scrub na waxing nĩguo ũcokererwo rĩngĩ makoragwo harĩa Eden Plaza
Kasarani next to Family Bank opposite Kasarani police station. Angorwo wi mwanake hau na wi muiritu tiga guikara nyumba. Angikorwo no wagite otherwise fiu na muturire ukona no warunda kana kiheo giaku ni kia wira uyu. No korwo ringi kothi yaku ti ino na nduri undu ureka. Hura namba eno ya Golden Ridgewell ni 0792546221. Uthi wike kaundu no ko hihi ha niho kirathimo giaku kiri na Ngai witu ni egukurathima na ni egugwika maundu mega.